Akiari ya hindi ya kuhigura ruhonge rwa 20 na imwe taunini ya Kitale kauntini ya Trans Nzoia. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Anthony Mburu augĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri wa bengi ĩno kũnyitĩrĩra ahũri biathara nini o ũndũ ũmwe na arĩmi. We are thrilled to bring our banking services closer to the vibrant community of Trans Nzoia. We understand the importance of being close to our customers and we are committed to putting your needs first. Boroni gino augete ati yaikari ya Kitale arege ao ni arimi nimekuguneka na ngombo cia urimi machine cia urimi uduri ao kumateithereria kwara horo urimi wao na kuongerera magetha mao. Our aim is to grow with you as our customers. We are committed to providing personalized services that cater to your unique financial needs. Mburu augĩte no magũthiĩ na mbere na kũhingũra honge makĩria taũni-inĩ mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia aikari kwamũkĩra motungata ma bengi ĩno. We know Trans Nzoia is the bread basket of this country. This is a farmer's county and we expect the farmers to make their savings in this bank. Mwena-inĩ wake gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ũrĩa ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo hĩndĩ ya mambura maya nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa bengi ĩno akiuga ũndũ ũyũ nĩ wa kuonania mwĩhoko na aikari a kaunti ya Trans Nzoia gũkũ akĩĩranĩra kũnyitanĩra na bengi ĩno nĩguo gũtherema. Today I see opportunities for my people. Today my people will be employed in this great establishment and this means stability for families and growth of our local economy. Natembeya nĩ orĩtie aikari a Kitale manyitĩrĩre bengi ĩno kuona nĩo makũgorwo makĩgunĩka na njĩra nene. I see innovation with the introduction of this state of the art facility, digital banking solutions and personalized financial tools that Kingdom Bank will offer to my people. My administration is ready and willing to support you as you commence this journey here. Haduini ya Kameme TV ni ejeta wa Francis Mwangi wa Wawira.